Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio City Hall, Sonko nĩ erutĩire kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ ma mũirĩtu ũrĩa wahahamirwo kĩmwĩrĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa arũmĩrĩri a NASA hĩndĩ ya kuamũkĩra Raila Odinga akiuma Rũraya. Walikuwa wanaingilia sisi hapo, mali tunauza kuku hapo, ndio walikuwa wameingilia, especially hawa vijana walikuwa cross. Sasa walikuwa na blokiwa na wale wanatoka side za Bama, ndio wasitufikie sana. But all in all, bado wengine walifikia, na ndio wao wakabebana hizo mali hizo kuku, kila kitu kwa duka, hiyo M-Pesa. Ndio by that time walikuwa wamevamia hata huyu msichana tunataka kwenda kuona OC. Ochudo Achieng', ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũrũrũngano ũcio, nĩ acokeirie Gavana Sonko ngatho, akiuga nĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega kuona ndanacagũrania kabira hĩndĩ ya icera rĩake. Nashukuru Mwenyezi Mungu wa kutupatia kiongozi kama Mike Sonko, kwa sababu ameonyesha ukweli, atashikana na watu na atawasaidia, na inaonekana Nairobi tutakaa vizuri. Sonko nĩ oririe a Kenya kwĩgayũkania na ateti arĩa makoretwo magĩcogera ngũĩ nĩguo kũiga thayũ, na makĩria kũria mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio kũrĩ andũ acio kwĩyumĩria nĩguo kũmateithĩrĩria gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.